No kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi ateti matũnganĩte ihenya-inĩ rĩa kuonia ngororo cia kĩrĩma igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa athikabu kanitha-inĩ ũcio, kũrĩa maugĩte ũritũ wa makĩria ma kura milioni 8 no wage kũiguo, andũ marega gũthikĩrĩria na matĩe mĩrũgamo ya arĩa angĩ. Wakati umeniambia hapo ungefanya, mimi naona tungefanya namna hii na tunajadiliana, tunasikizana. Si Kenya ndio inafaidi? Kenya inafaidika. So let us be people who appreciate one another. Our unity is our strength. Rĩrĩa andũ manyitana nĩguo magĩaga na hinya. Andũ a Mount Kenya na kanitha na bũrũri wothe ĩtĩkĩrai tũnyitane ithuothe na nĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima. If you want to create jobs, you cannot create jobs by inciting us one against another. You want to bring prosperity to Kenya, you cannot do so by setting us to attack one another. Tutigituka tukagutha ithu ati tutige kurumana icu itu turia gikuyu kune kwiruma andu itu kuruma muthamaki wa bũrũri witu ni kwiruma ithu enyewe ucio ni itwagwiciarira na mwana witu no makatumwende na musupport arikie tamu yake. Atongoria ya maugĩte gĩcigo gĩkĩ kĩigĩtwo ratiri-inĩ ĩrĩa ya kũgwa kana gũkĩra mĩeri 12 ĩtatirũkĩte gũkinya gĩthurano kĩa mwaka tũkĩte, na no mũingĩ na atongoria akĩo magĩkĩhe ũthiũ mwerũ na njĩra ya kũrũnga icũrĩ cia harĩa kĩũrĩire njĩra. Atĩ nĩ wega kũheaga mũtongoria ũyũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩtĩo. Ithuĩ twĩ Gĩkũyũ nĩ tũkoretwo tũrĩ ũnene-inĩ kahinda kau kothe tũkoretwo twĩ ũnene-inĩ, na nĩ wega tũikare tũkĩmũririkanagia atĩ rĩmwe ĩganagwo yarĩ iria yaku. No witũ tũratũmaga twarĩrĩrie na twaga gwĩbanga nĩ tũgũbangwo. Atongoria othe arĩa twĩnao haha manyitane mamenye ũrĩa magũtwarithia rũrĩrĩ rũu na mbere. Twagayanũka nĩ tũgũte. Ũhoro wa coalition tuge no tweteire thutha wa gĩthurano tuone warehe andũ igana, then from there na tuikare rĩtwari ũhoro wa coalition. No tũtingĩaria coalition kahinda gaka tũtakũmenya hinya waku ũkinyĩte. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi augĩte mwena-inĩ wake nĩ akoretwo arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩrĩria atongoria a gĩcigo gĩkĩ, ĩndĩ kĩhani atĩ wendi wa atongoria arĩa marecirĩria kĩrĩma wega ũrarangĩrĩrio thĩ nĩ mbũkĩrĩra cia ũteti ũrĩa ũtarĩ mwerekera. I have been reaching out to many political leaders in an effort to try and bring some level of understanding about the need for unity in the country. Our unity ya Mount Kenya, nobody should take it for granted. Wewe usikae mahali kando ukafikiria watu wamesabaratika tutawatawala bila viongozi wao. Viongozi tutaketi chini. I agree you can aspire and dream to any position in this country, lakini there is some which you cannot. For example, Speaker, wewe na Kanini cannot aspire or dream to be women rep. Yenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũrũmwe ũyũ, atongoria ya maugĩte atĩ itemi rĩa kanitha nĩ rĩa bata harĩ kũheana woni wa mwerekera. Wendo witũ ta kanitha wa AIPCA ũrĩa warũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ nĩ tuone andũ othe marĩ na ũrũmwe, tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ. Cama wa ũteti wa mwaka wa 2022 kĩrĩma-inĩ wĩhoceirie harĩ ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria ao, rĩretiĩre ĩrathiĩ na mbere na kũhunjio nĩguo gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩrĩa kĩonekanĩte kwahũkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.